Nĩ aikari a itũũra rĩa Gĩthioro Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkio ũmithĩtio nĩ thitima. Eric Mũthiĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Damiano arahetwo wĩra wa gũceha mĩtĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco, wĩra ũrĩa arambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, no ĩndĩ mũtino ũyũ ũramũkorerera hĩndĩ ĩrĩa kĩhonge kĩa mũtĩ ũrĩa aratemaga kĩragũire waya cia thitima iria iramũnyitithanirie na kũmũmithia. Gũkire mũndũ atwĩra Damiano egũcebaga mĩtĩ gũkũ kwa China na rĩu aringwo nĩ thitima atĩ aro mũtĩ-inĩ acurĩtio nĩkĩo tũgũkĩte kũmuona. Kũringana na andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ Tabitha Kabũgua, maramenyithirio nĩ mũndũ wa itũũra rĩrĩa atĩ Damiano nĩ agũthwo nĩ thitima. Nĩ mwanake mũnini ena kĩndũ mĩaka kĩbaũ, nĩ wa mĩaka kĩbaũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Justus Mwai nĩ atarĩirie ũrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Mũtino ũyũ wahanĩka mathaa-inĩ ma thinacara tondũ nĩrĩo riboti yoka na rĩrĩa andũ ma wendi mwega monire nĩ kwagĩa mwaki mũtĩ-inĩ na nĩrĩo mamĩkire effort ya gũtũbũrĩra thimũ tondũ nĩrĩo nyambĩrĩirie kũbũrĩrwo thimũ na nĩrĩo tũkĩ inform ire andũ ma Kenya Power and the police. Thutha wa kũmenyithio mũtino ũyũ, maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩrũgũya hamwe na maabitha a Kenya Power nĩ mekinyirie nĩguo gũtigĩrĩra mwĩrĩ ũyũ nĩ warutwo. Twĩtĩkĩre atĩ Damiano nĩ athire na tũtiuma na otherwise tondũ current ya thitima tiyo mũndũ atĩ nĩ ũkũbota kũmĩrigĩrĩria na ihenya. Rĩu koguo tũtiuma na ũndũ ũngĩ tũngĩkire tondũ nayo barĩa egũcebaga mũtĩ it is a two face na ĩna mwaki mũingĩ. Koguo no njũrie mũndũ agĩthiĩ gũcura mĩtĩ kana akĩbana kĩbarũa tũkamba kũ inform Kenya Power na nĩgetha tũnine ũndũ ũyũ wa gwĩka atĩa wa gũkorwo no tuone mũtino ta ũngĩ ta ũcio tuona. Aikari nĩ morĩtio hĩndĩ ĩrĩa megũtema mĩtĩ makamenyithia kambuni ya Kenya Power nĩguo makahorie thitima nĩguo gwĩthema